Na riu nĩ twaingĩra kĩreka rĩrĩa tũkoragwo twetereire na njĩra nene tabarĩra-inĩ ya mĩciĩ itũ. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Wanjiru wa Kiama na nĩ mũkinyi gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũigue naguo kiumia gĩkĩ atũhandĩirie marĩkũ. Wa Kiama, karibu sana. Asante sana. Nĩ tũgwetereire mũno nĩgetha tũigue maũndũ marĩa ũmũthĩ ũgũtũthomithia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria topiki ĩtagwo kũmenyanĩrĩra. Na nĩ acio maramenyanĩrĩra. Andũ mendaine, mũthuri na mũtumia, ona aciari mamenyerere ciana ciao. Ciana imenyerere aciari. Ciana nacio imenyerere aciari ao. No tũkĩaria ũhoro wa kũmenyanĩrĩra rĩ. Ũmenye mũndũ wothe arĩ ũndũ wake different. O mũndũ njĩra yake different ĩrĩa endaga kũmenyererwo nayo. So we wahota gwĩciria nĩ ũramenyerera no ũkorwo nĩ ndũkinyanĩirie ikĩro. Tarĩu weta njĩra ũrĩa wendete kũmenyerera. Rĩu twambagĩrĩria na arĩa me kĩrathi. Niĩ rĩ na gĩthũngũ rĩ ndĩ andũ arĩa metagwo I'm an affirmative person. Nĩ nyendete words of affirmation. Igua Karo araiga Ngai ndoĩ nĩ njũĩ gĩthũngũ. We. Niĩ rĩ ndĩ andũ arĩa rĩrĩ nĩ nyendete kũrio nĩ ũkinyire wĩra, nĩ ũrĩire, nĩ ũthire ranji. Affection. Nĩ nyendete attention. Niĩ rĩu nĩ bũrũri mũgima wambe ũrũgame nyambe menywo ũrĩa hana. Na kũngĩaga ũguo nĩ mwaki wa tene na tene. But no ũcemanie na mũndũ ndarĩ mwega in those things. No nĩ ndakena tondũ rĩrĩ airĩtu aingĩ ũngĩmera angĩenda kũmenyererwo atĩa rĩ maugaga niĩ mũndũ ahe mbeca. Ona Karo nĩguo arauga thaa ici arauga nĩ mbeca. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa bata gĩtagwo affection. Na ndingĩkũmenyerera itakwendete na itarakuonia wendo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩraga mĩciĩ ũmũthĩ nĩ the basic needs. Mũndũrũme nĩ arĩ basic needs na mũtumia nĩ arĩ basic needs. Mũndũ angĩmenyerera icio tu nginya financially na spiritually na emotionally nĩ ũkorwo wĩ mũmenyerere. For example, requirement number 1 for a woman nĩ affection. Toguo rauga towe nĩ atumia othe mendete kwendwo kunanio. Na rĩu ũrĩa kũroneka rĩ ndiũĩ kana nĩ stress kĩrĩ na andũ tondũ ona matiraria. Niĩ mũndũ agĩa stress ciake niĩ ndakandiganĩrwo. Nayo namba 2 ya atumia rĩ nĩ conversation. And our men niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩmakirĩtie ũguo ta ndigithũ ĩyũire maĩ. Atumia mendete kwarĩrio. Gũtirĩ kĩndũ irĩtĩti. Nĩ kwaga mbia nĩkĩo makirĩte. To gũtuĩka menopause ya arũme nĩ kwaga mbia. Kayothe makĩingĩrĩte. Thaa ici marauga matirĩ no reke ndĩmwĩre athuri mbeca ona atumia no mamũhe. Tondũ rĩrĩa mwendanĩte rĩ tamba ũtherie hau. Ĩkaĩ ũhana atĩa ndũngĩhe mũthuri mbeca arĩ cota. Niĩ ngĩrĩ different tondũ wakwa nĩ ndamũneaga 2,000 ngamwe athiĩ kũrĩ athuri. Ũheo kĩrĩa maraheo agĩikara haha atĩ. That's your companion. That's your best friend. That is the man who chose you. Ũngĩmũima mbeca atĩa kũhana atĩa we. Narĩ korwo niĩ no ndĩrirĩrie tu wĩigue Karo. Tiga rora Karo nĩ niĩ twĩ nawe. Niĩ kũmũne mbeca no twandĩkanĩire rũni na hakorwo hena mawakiri ta 59 ũguo nĩgetha ndakwĩyo hora ndũkage mũthuri. Karo araiga atĩrĩrĩ na atige logbook na atũhe cuarĩtĩ ya mũndũ wa omwe. Rĩu ũcio nĩ mũtumia. Do you know ngwĩre na ti kũrumana ona arĩa mekoinange matiambagĩrĩra ũguo. Mambaga gũtungata ageni ayao
magacoka makori what do you want kana magakinegotiate riu wewe nyumba na ni muri negotiate jambi ni kore kiria riu na niki tukirehire topic ya kumenyanĩrĩra na niguo amitangatha so ito atidai turatire anda ici ni njue ni arona mundu ndagaikare bongorara ni kuhe muthuri mbeca oi ndakwira atiri tuiritu tutu mani mukurio ni mihitwa tariu uhiki uranjire gara Saturday muthuri uraheo mbeca ri ena hinya wa mwiri uguo no ahote kuma aumagare uguo na barata arumi aria ona ndaraheo tondu ndari araheo tondu ni overcommitire mbeca ringi oya karuni mwagura ngari mbeca ciake mucara nicio iratinio agagikwira we my dear ri ndukirore maundu ma mucii na ni ndihage runi ni ndirauga kinani ri gya guikara nyumba ndirauga mundu muiguithaniirie no oe runi mugure kamugunda we atigwa akiriha runi nawe muguragire tucati tumifuto kamugunda gaka ndandikirwo ni inyue ri mukiguithaniirie ucio ni nguhe igue nyakwenda no reke njire iritu aria rika riaku mama tiga igwika uhiki tari concert tondu ni mukurio ni mihitwa because kama ninakumbuka vizuri harerirwo atiriri hehitagwo atiriri ni ndatigange na ni ndakwinengera ngwendage na mwiri wakwa na indo ciakwa ni ndakune o inyuare niguo mwihitaga indo ciakwa ni ngukune ciothe no riu gwakinya nyumba mwarikia ni munire ya muicia muiritu ni ciake cia mundurume ni ciao that's unfair teithaniai na nigetha ndukareo ni mihitwa tondu mihitwa mundu the witness number 1 is God wa Kiama matirarega guteithia thuri aya ona matirarega kumanyitirira no uyu nake munyitirirwo ri ona ongirora konrogu ya thimu merega kwaria na thimu ciumia igiri thiru na ari oguku bururi uyu kwariria mutumia ni inywe na inywe suba ukeni arume ni wega muno kuragia kamera no mere masuba ukeni ni wega kuragia mutumia ni ukinyire wira are we having lunch together hau ona hatikoragwo hau hatikoragwo are we hooking up that's igana now wa Kiama now riu nuona ni mwamenanire na no hindi muraugire mihitwa ona mutithuraine niki ona mutihitanitie ona mwendaine muno na no muthuri waku na no mutumia waku no mambo ni mengi masadio machache acha thondekai hau tondu riri ni muyi niwe buku ya Hosea yugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo inyuĩ mwinaguo onacio maregete kumenya ungithoma a Kristiano twifani tuthia na shortcut Hosea yo yugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo part B yugaga atiriri tondu ni ukiregete umenyo wakwa ri ni nguregete na ni ngurega ciana ciaku mundu angiregwo ni Ngai na ciana iregwo ri atwaragwo na ku athiaga ku kurundanio ni saitani mwena uri ungi so amwe ni ignorance na aria angi ni lack of knowledge na nikio kugiaga seminar cia couples na nikio kugiaga ginya kanitha ugathondeka ni ukwenda kwaria na hiki na athuri anini na muthiage tondu ndirona tawe na jesi yaku mutingiarirwo ni hau ha knowledge about marriage atiriri ndirerwo atiriri amwe ri ona ni kumenyerana mugikinya handu ni mwamenyeranire riu muikaraga ta ndugu na dada na mwina miaka igana in marriage ona mutifatara abeige ona wa gatatu no mukomenyerana idi agikwira ni lack of knowledge igakorwo atiriri riu muraikara na routine wake up wiharirie uthi wira utinde ucoke rucio taguo koguo ranji icio roiga cia kumenyanirira ri na coffee ici cia kumenyanirira ri gutiri thimo mwaria no akwirire tokeni ni thiru na ni ka message
then na kwire na furiza koguo ndukamuikirie mbeca ndui ugure token we wikie token hau neho ngugaga muteithanie tondu agika furiza ri mama itha ni ngari aragurire ni mutumia we na furiza mama niwe we na furiza niwe muhinyiririe arahinyiririka niki na ringi mugunda ugurirwo ni muthe we riu ura support tu urauga twa token twa irio maundu maya ni kuiguanira kiria mureka inyui ni mwiyambo ndutige kwiyamba amba taifu ndutige kwiyamba we utamafuri ona gutaredi. You see, inyui mureyambanira muraikara utapiko kwa mundurume na mutumia. It can't work. Nyiha. And that is why I always tell you, Jabi, ona tukiaria. Proverbs 22:4, humility gives you a name, humility gives you riches, and humility gives you a long life. Nyiha. Wamba wagia ritwa gwaku mucie muthuri. Ni athuri ona maria riu aria maria tumia humble ni maugaga nima ni mutumia ndaheirwo ni Ngai. Iwe tumago ture. Tondu uyu noe mukui wa kirathimo gia gwaku. No riu ri ona makimenya mutumia ni humble ona mena kuu ri ndagiikaragia akaririkana na mutumia uyu nake ni arenda gukena hanini. Na niho hau ndauga atiriri. Tafari ici mathiaga twaririe nyanake ici nacio ni waiguire uria irerirwo. Twambe twaririe nyanake tuciire uria irerirwo. Malachi 2:13 and 14 yugaga atiriri muiyuragia kihogo ni arume marerwo muiyuragia kigongona kia Ngai na maithori tondu ni mwatigire atumia onini wanyu aria aratanyu amihitwa yanyu. Riu onaga makiamba kuria makiuga ni ngwikira turaso kanitha nini icio ni ndege ni Ngai niguo uga thiini wa Malachi. Koguo ri macokerere ahikio nini wao mamatwarage out tondu gutiru ndurakaragia Ngai ta mwethe indo ucoke airetu na gukunja ni uriguragira na watumia aya amwe ri merwo mathie magetikira amwe meragwo mathie makarega ni ona angi makite ni ikundi ici mwena heho anga ni tugukirirwo na agathi na gicugu kiigana murengeti riu ni ati urauga akahitho thaka wake. And the psychology of a man is to see a beautiful thing. Agora keindo merigiceirie uguo ini riu ona inyu atumia ri kana kanini taiwo muthithi ndioka itari burana ini tondu ni nie no kuri ungi gwikira gicugu ndungimenya kana na nguo ndune kana na ki ona ithuĩ ri ni tu entice athuri aitu matukuhiririe muno ni ura twagirire makenda kuonagwo. By the way muthuri umite na wi muthaka eraga andu othe ini my wife ege kawekirite sangeni ng'ombe ukana ukimuihua eraga andu nuona ura wi muico uria uri uguo ura ikarite na mama yagwa kwa introduction no. So ndenda kuga guteithania ni taku we wona mutumia waku ni arekira seng'engeni ng'ombe mwire ici ti nguo cia gwikira riria kana ugure ona kugura ni kwega ona ndamugurire na inyu mwagurirwo ukaga waneo nguo ukamuria no yarega wadehera irumi nicio muingihitie micii handu mwire thank you my dear angimukirehagirwo ya green ukamwira wonete ringi kira green ni ndi wa njera nie ni ngurirwo good ni ngurirwo kagaraini tondu riri muthenya uria wagurirwo nguo etari rangi wendete. In fact ni nyendete iheo. Use your common sense wiki atiriri gairetu gaitu umurie uragurire botiki iriku agakwira ni haria tauni te mwita of Felsam ni Felsam wana wauga ni Felsam mutumia muthenya agatengera Felsam kamwira we gwere waguritwo hana rithiti ni no wina ya blue to nyendete blue ugacenjia mutumia mugi tondu andu aya matire ne ka bride ri sande wa mikira ndoya terete green ona reciria rika ria guthwethari gaka ni karia ukamwira Ngai my dear niko haro ya thira no ru uraihirie ndekirite green ri unyonete ta ndi wa njera
twara kuria reganire hena mundu wetagwo Wangari wa Kanyanya-inĩ arauga amwe mathiaga ngina na stokini. Wangari wa Kanyanya-inĩ kari wa gwitu kari MCA. Wangari wa Kanyanya-inĩ arauga amwe mathiaga ngina na stokini. Mundu gwitwo Thuo Mathenge kana Wangũkũ akauga Ndereti umuthi ni hiu muno na ni njega ni irathomithia andu. Ni wa Wanjiru ari. Yani nwaigwa hau auga ati stocking. Ini kuri atumia metereire athuri ao mekiraga mask uthiu ati uthiu thakare. Ndi hatire muthuri urekeirwo plaster. Akoete mama na mitoki na mask na maitho-ini akaigirira cucumber. Iyo ti nyamu ya githaka. Muthuri arora arecia mutumia ni kuguruka. Caria time ire utakuherithia muthuri tondu ni mari urekira uthiu mask uthakare ni undu wa muthuri ucio. Karo araiga atiriri ona aria makomaga na mbucuri merwo matige. Ithe ona hatire wiriga kurio ni watchman. Akomete na sweatpants. One pants na topu na mbucuri. Aicire ni maigira kwa huo viringi. Mutumia ahana watchman soja. Na maumore rimwe na muthuri. Akiama gukirire ho. Aici maingira mambire kuga haiya huyo analindwa hata kwa bed. Analaranga na soja. Aya ni mora. Polisi sioka cioririe mama atiriri. Soja. Walipitia wapi? Mimi si soja ni bibi yake. Ndugikare ta bibi. Waikara ta soja. Atumia ni muraputa rume. You see us. The psychology of a woman is to hear good words. Irisho ni thaka, we smart. Now, psychology yao ni kuona kindu githaka. Na nikio wonaga ona we very smart mutwaranite. Mudurume one muhiki muthaka mwena uria wina ready tondu ndiu kira methaga ready. Ehuguraga. Na tiugurukie naguo ni kindu kiegona. Ona wahota kuona agithondekaga cicio gakaga thiini agakwira Jambi. Turorete kuhorio ni Karo ndagitari Kamau Alanet. Rekendekie Jambi. Rekendore jamu ri hana. Na ni uri ararumiriria maitho. No mungikinya na hau umurie ukuonete kihari gitumia kiu ndoya kuragia nu nyonire. Tudwendaga kuona kindu githaka. Akiama ni ukuhurwo ni Karo. Ni ukuhurwo ni Karo Akiama. Kamau auga ati andu kinji. Dr. Kamau Alanet arauga Ndereti umuthi ni hiu muno. Miri wa ngeci Ndereti ino ni iratuteithia. Mwai kuma Naikuru akauga wa Kiama ako juu sana. Ben Glory akauga ni egwetha mundu wa gutwaragira kiheo. Na Karengo akaiga Nyiri ni meroreire Ndereti ino muno. Thank you muno meroreri. Hau niho tugutirihira tutikae kuhurwo ni mundu witagwo Karo. Turamutiga mukirorera tabarira ya wirekererie. Kamwendithĩria mugie no tuko mwega na kiumia na mugie na weekend njega. Mutorito na njira ya cieko etagwo Tracy Wairimu nie njitagwo Jambi wanja ono ririkanagia ati we mundu wa bata.